Hĩndĩ ya mũcemanio gatagatĩ ka arũgamĩrĩri a matinga ma macani na arũgamĩrĩri a banda cia macani kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũcemanio ũyũ ũgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya KTDA NOC Njerũ hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa Zone 5 John Mithamo wa Suzana nĩguo kwarĩrĩria mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũrĩmi wa macani kaunti-inĩ ĩno na gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ agunĩka kumana na thithino yake. Na ni maratu support ni tondu wa cieko iria mareka atia marona tureka. NOC Njerũ ambĩrĩirie na kwĩrĩra mũrĩmi atĩ kũrĩ na mwĩhoko atĩ mbeca iria marĩhagwo o mweri nĩ igũkorwo ikiongererwo kwambĩrĩria mwaka ũkĩte. Hapo Januari Februari ni tangazo itatolewa, mtangaziwe mmeongezewa ama mtaongezewa. General mtamuuliza hapa vile tumeongea wapi, lakini sababu wakulima wameitisha watapewa. Njerũ augĩte kũrĩ na kilo milioni 90 cia macani thitoo-inĩ ya Mombasa marĩa matendetio na rĩu maratanya kũmendia kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. The volumes of outright and unsold tea. Hatutakuwa na mambo ya kusema kuna outright huko Mombasa, volumes ziko mingi, tunafanya vile tutaweza tukishirikiana na Timbo tuone outright zote zimeenda. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa Zone 5 na ũrĩa nĩ mũmemba wa bodi ya KTDA John Mithamo wa Suzana augĩte bonathi ya mwaka ũkĩte marĩhi megũkorwo mambatĩrĩte makiongerera atĩ ciringi 50 o harĩ kilo. Structure ya KTDA andũ aitũ ũrĩa tũramĩkorire gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ ũingĩ guoko kũrute mbeca nĩ handũ tiga patia mwici tũheagwo irio kũinũkia mũthĩ na iria tũheagwo handũ hangĩ ũngĩruta mbeca. Wa Suzana nĩ orĩtie atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga kwaga kũingĩrĩra ũteti ũrĩmi-inĩ wa macani kuona nĩo marahĩngĩca mũrĩmi. Siasa ya macani ĩko nĩ andũ a macani no ũgĩũka kwaria ũhoro wa macani ũke gũtwĩra nĩ mbeca ũratuongere ũratige kũrehe siasa macani-inĩ ũrĩmi-inĩ wa macani. Maũndũ-inĩ megiĩ bataraitha arĩmi a macani makoretwo makĩgũra bataraitha na thogora wa ciringi 3,500 na ĩgakorwo ĩgĩcererwo no rĩu makĩũria thirikari kũgũithia thogora ũyũ. Price ĩno still ĩngĩrauka ĩrauka na mbei igũrũ rĩa 3,500 no thirikari nĩ ya pronounce na yauga mũrĩmi na kinyĩrwa nĩ fertilizer na ciringi 2,500. Koguo nĩ turona thirikari no irekĩrĩra kuona no ĩkũthiĩ na mbere na gwĩkũrũkia mbei ya fertilizer. Rĩu nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ nĩguo mũrĩmi agunĩke no nginya atungate macani make na gũtigĩrĩra marĩ na gĩkĩro kĩega. NOC Njerũ akiuga mararongoreria kuongerera gĩkĩro kĩa macani nĩguo makĩendio na nja ya bũrũri magakorwo na rĩtwa rĩa matinga ma gũkũ bũrũri-inĩ. Tunajaribu kuongea na serikali ya Iran ndio tuone hiyo soko itafunguka tena, majani yetu iweze kwenda huko. Si Iran tu, mpaka UK kunaenda Orthodox, Russia na kule kwingine mpaka Germany. Tuone hizo soko zote zimefunguka ndio tuweze kupeleka majani yetu huko. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Wambui wa Maina.